Mundu uria uhititwo muhuko na ndionete complain na tutionete na kwina ofici cia guthita na ndirenda kuga athie amenye ni kwahitukirio uhoro na ndirenda kuga wega ati uhoro wa marua ni urathie na mbere. Andu aria ma applyite kana andu aria mena irabu ni makiria ma andu 4,000 na aria mahetwo marua ni 1,300 na aria ma applyite ni 2,500. Ni tuguthie the next quarter ya phase 2 kuria ku applyite irabu iria nyingi na no njuge undu uria wariho kana muhwa uria wariho ati ni tukunyihanyihia irabu, undu uria wariho ni kunina irabu iria itagiriire. Ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra irabu nene kwendia njohi nĩ tũiganĩire na mawatho ma irabu marĩa mothe twaheirwo na nĩ tũhingagia mothe, gũtirĩ na ũndũ ũmwe tũtarĩ twahingagia. No tũrie ithuĩ tũheo marũa tondũ nĩ tũĩ atĩ mawatho mothe nĩ tũĩ.